wega. Thank you. Praise Jesus. Geithia hiyo guo. Nitoa Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na gwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus. Karago thengiu ni kuherutha rwa guka haha ni getha kumugeithia. Njitawa Gicua Kariuki na ni njukire na matu ithe mutige moe tukire nake haha ni njuni kuheo rutha mugeithie ni Karago. Patson ni murata wakwa wa tene muno na nigenaga muno riria ndirona andu taya makiumira. Eke ndimwire Ngai ni arahingura ihingo na ndona Patson marugamite haha na Karago ni menyaga ni ihingo ingehingiriirio tondu reke ndimwire Ngai ni ekire wega ni gututhura ihingo cia media ici cia nja ici mainstream mutingeingirire my friend kou ihingo mutingeingirire kuri andu makoragwo marugamite meihingo matingienda muingire tondu nio meciragia kou ni kwao no ite Jesu ti mwega akituthura ihingo mutingihorere Jesu marugi. Karago ni gwenda gukwira wikihingo kiaria mambiririe ihingo ici ingi na Ngai niwe warugamire na inyui nginya Patson nigetha mukorwo mukiumana na ihingo icio ingi ihingo iria ciarene na ndirona andu taya makimemerekia ni ngenaga muno tondu ni menyaga ni Ngai umututhurire ihingo. Koguo ndenda kumwira atiriri ihingo iria cienene ta ithuĩ rĩngĩ tondu ni twagithiĩte mbere rĩ citikana muinainie ona ndagika ona ĩmwe na muigua ta murathi gukua ni ngoro rĩ ririkana uria wamuheire hinya na uria wamutumire muonekane mutangiendire kuonekana na tondu ni ndona nginya muragie guku ona wewe kihingo ndukana makio ni ihingo iria ingi urakora ni Ngai urainamiriria ihingo nene ni umwiciria brother ya Daudi ni akenire ona Daudi atuika muthamaki ni akenire kweli ndari yake no muthi ndakenire ona atuika muthamaki ndakenire koguo ndenda kumwira mutigukenererwo Karago mutigikenererwo Patson mutigende kwendwo tondu mukoragwo mutiganite ni njowe igire titanginyitana koguo ni nguhoera Patson uthie na mbere na mundu wothe wina social media mihuthire wega tondu Ngai ni aroera andu kuu iguru na Ngai witu ni ekumurathima. Njitawa Gicua Kariuki na tutiguikara muno Karago tondu ni tuguthiaga handu hangi na ndiwe ka ni ugwita muthuri ni getha tugeithĩrie roha athiuke ageithanie. Wow, mutimuhurire ruhi wega ona mwitikira kore mutumia wake. God bless you Martin. Bwana asifiwe. Congratulations. Asante. Nditwe kama kitu hakidu. Nini? Haya ithuĩ ta muciĩ wa Martin Mbatia ni twa support Patson na kama uima ni marugama na Patson family no ya matu mama muhe shilingi ngiri 50,000 shilingi ngiri 50,000 ai mama na iguru ndegire makinyenya ciugo icio no twega moko na iguru tondu twi kuria Ngai witu akoragwo etiguo na ni turia twiraga arathimane mani arathimanaga oya higuko guo muge marathimo tuko murathimo ni Ngai na feshi Ngai atume ithereme muno ani kwenda kumwira wewe guko na ni urathinio ni God tidage gukiuga ni ngoragwo na sunburn iria ingĩ ciĩtagwo pimples na iria ingĩ ciĩtagwo rashes naciuga wega nĩkĩ gĩkĩikara kwenda dark eyes dark spots black spots tukwenda ngothi yaku ĩnyoroke na kũrĩa ĩkĩnyorokera wega nĩ kũrĩa gwa facial organic mahũrĩre ino thĩ wega aya Ngai no tũgũtonga korwo Patson tarora mwana ũrĩa korwo wothe nĩ ũkire arĩa nĩ andũ 50 moke macoke makuhe ngiri Ngai agũtũmĩra mũndũ ũmwe akũhe icio ciothe icio ũcio githĩ ti Ngai mũtike mahũrĩre rũhĩ wega God bless you tugacoka tũkũmũnengere na tondũ ndona nginya mwĩkĩrĩte uniform
Ata ninge twarete kundu kuingi no taraginya stage ino. Twarete kundu no. Itika kaka no magulio na ndutira ngimenderia goro. Atondo andu a wholesale matingenderio 3,300 kumenderia ithano cieri. Ithi guti wega. Mutike mahurero hiru wega. Unareke gikwire ni ndio sisi kumanekera no ta makala njira atiriri no ta utanyendeirie ndi kugurite kamwe riu reke ngure aka kangi na kau akugurite ithatu ona gaka kangi nditwe gakigurio ithatu reke kangi ni ndikumwendeirie ithitwe wenderia nditwe cire ithatu matini kaima mutima hurire ruhiru wega na wale othe a online media makinya thaici Arazaro mundu gwitwo Kufai Zaku Eko Oka MC Zaku Meregiri mwe Magana matano kumukuru Florence, God bless you. Rose Wandru magana mukuwaja Pastor Hana TV giri mwe kama wigana rimwe Liz igana rimwe wow Apostle girie mwe MC Kajengo 500 Josephine girie mwe eta Kororia TV na kenya to he 3,000. God bless you, Kororia. Evangelist Bernard Gatudu. Oh, nishika na watu ma. Girie mwekuma kwe Evangelist Gatudu. God bless you. Mwezi 16 tuwe kule JCN. Iko gona ya ordination. Doc Frank. Wow, 2,000. God bless you. Oyo eta ko KK wa Shuma na nigoda mwikalero hatu na iwa ehe onawe meregirie mwe magana matano kumukuru Florence, God bless you. Rose Wandru magana mukuwaja Pastor Hana TV girie mwe kama wigana rimwe Liz igana rimwe wow Apostle girie mwe MC Kajengo 500 Josephine girie mwe eta Kororia TV na kenya to he 3,000. God bless you, Kororia. Evangelist Bernard Gatudu. Oh, nishika na watu ma. Girie mwekuma kwe Evangelist Gatudu. God bless you. Mwezi 16 tuwe kule JCN. Iko gona ya ordination. Doc Frank. Wow, 2,000. God bless you. Oyo eta ko KK wa Shuma na nigoda mwikalero hatu na iwa ehe onawe